Nĩ kĩgomano gĩa 11 gĩa thirikari nene na thirikari cia matũũra kĩrĩa gĩkinyanĩirie kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩracerithĩirio gĩa thirikari cia matũũra gũgĩkinyĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. That the National Treasury shall today, 16th December 2024, disburse all the pending equitable share allocation monthly disbursement for the month of November 2024 to the 47 county governments. President William Ruto akiuga thirikari yake nĩ ihotorete nĩguo gũtigĩrĩra thirikari cia matũũra citiraunwo magũrũ nĩguo gũkinyanĩria motungata ma thirikari ici. I must emphasize that devolution is not just a policy or an administrative tool. It embodies the fundamental aspiration of our citizens, is a fundamental principle of our nationhood, and an essential constitutional value and transformative pillar of our governance. Hakiri ũguo, thirikari ikiuga nĩ yandĩkithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari kũnyagia kwa motungata ma thirikari cia matũũra mothe na marĩa matakinyanĩirie nĩ makandĩkithio marĩkia kũiguithanĩria. To this end, we will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. All the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkinya mũthia, thirikari nĩ ĩranĩire ũnyitanĩri wa thirikari ici cierĩ harĩ kũnyagia bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi. Oho ĩkiuga bataraitha ĩngĩ ya raithi nĩ ĩrĩgĩrĩire gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ciumia 2 ciũkĩte. Two levels of government have been cooperating. Again, the summit has pronounced itself on what needs to be done going forward, even as we expect another contingent of subsidized fertilizer to reach the country in the next 2-3 weeks. Mũcemanio ũcio warĩkia kũrĩkĩrĩra wonania mũthia wa kĩgirĩko gĩa thirikari cia kaunti kuona kĩgĩna gĩa kaunti nĩ gĩkũrekererio gũgĩkinyĩria mũthia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa Iregi mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.